Hatirĩ ũndũ ta nganja kĩra wega na Ngai no athiĩte na mbere na gũkũmenyerera na ithuĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Ngai no athiĩte na mbere na gũtũmenyerera na rĩu ngagĩkwĩra kana ngakũhoya na gĩtĩo tũnyitanĩre. Saturday nĩ mweri 30 na nĩ mweri wa 10, mweri wa 10 mwerekeire kũinamĩrĩra kũinĩkĩrĩra. Tũgathiĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhotithia gũkorwo ona tũkĩrĩ ho tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Na hatirĩ ũndũ ta nganja ngwĩraga kũnyitana na Moses Kanyira TV nĩ raithi, tondũ wagĩrĩire gũthiĩ angĩkorwo ndũ subscribe harĩ Moses Kanyira TV, wagĩrĩire gũthiĩ harĩa harĩ YouTube. Wathiĩ harĩ YouTube, search, gũkĩona ndĩna headphone na ndĩna mic na shati ya mahũa ĩrĩ na rangi raini ndune haha, ũhihinye rĩtwa rĩu subscribe harĩ handũ handĩkĩtwo subscribe. Hihinya rĩtwa rĩu subscribe nĩgetha ũgakorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ na nĩ ũrĩnyitaga marĩa marahanĩka gũkũ na nja ya na Kenya. Na tũkoragwo tũhingĩtie ũmemerekia mũkaru na gĩthũngũ, inform, educate and entertain, menyithia, thomithia na kĩndũ gĩtagwo gũcanjamũra. Macio mothe gũkũ kwa Moses Kanyira TV nĩ ũgũkorwo ũkĩmona. Na rĩu tũroya ihinda rĩrĩ kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ, na nĩ ngathĩti mwete kĩramu kĩa rangi mũtungu, makandĩka na ndemwa njirũ, magacoka makamotereria headline ũguo ndakwĩra, makandĩka "Silent COVID shutdown as numbers rise". Ũguo nĩ kuga mũrimũ wa COVID-19 gũthiĩ na mbere kuongerereka na ũgacũngĩrĩria honge imwe ihingwo kana honge imwe kũndũ kũmwe ihingwo. New wave, oh, new wave, workers in government offices, schools and prison advised to stay away to stem across infection. Rĩu ũguo ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria page ya mbere kana headline ya mbere nĩ atĩ rĩu honge mwanya mwanya cia gĩthirikari nĩ irĩkĩtie gũkorwo ikĩambĩrĩria ningĩ kũhingwo rĩngĩ. Wabici imwe cia thirikari, mathukuru, ũndũ ũmwe na honge cia njera kana prison, rĩu makerwo makorwo makĩamba kũhinga honge imwe nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kĩrĩa kĩretwo stem cross infection kana kũgwatanio kwa mũrimũ ũyũ. Ngathĩti ĩno haha igũrũ no ĩkĩandĩkĩte ũrĩa gĩthurano gĩa Tanzania kĩrarĩkire na nĩ kĩthiĩte na mbere. Nĩ areganĩte na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, akiuga marombĩrĩirwo nĩ wagararu wa watho na kĩhoto na kwaga democracy kana ũteti mũrũngĩrĩrĩku. Ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ĩragĩtwĩra atĩ rĩu rĩ fresh plan to reopen schools for wa kũhingũra thukuru kũrĩ arutwo othe. Ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere. Education Ministry allied advance talk on full reopening of schools despite the current spike in COVID-19 infections. However, concerns over preparedness of schools and adherence to COVID-19 prevention measures still abound. Rĩu kũragĩtuĩka rĩu ministry no arutwo form 4, arutwo kĩrathi gĩa kana grade 4, acio no marĩ thukuru. Na rĩu thirikari ĩrauga ĩrĩ na mũbango wa gũcũngĩrĩria rĩu arutwo othe nĩ macoka thukuru, ona thengia ya gũkorwo rĩu mũrimũ COVID-19 no ũthiĩte na mbere kũhuha ngũri na gũkorwo wĩthegete na gũcokereria na mũrimũ wa kerĩ, kũrĩa rĩu mũrimũ ũcio ũthiĩte na mbere kũrehe warĩ mwarĩ gĩthagathago na kĩũngũngwa. Tũrĩ o bĩnji-inĩ ya mbere nĩ atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, "I'm ready for talks on BBI," says Ruto. Munini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ augĩte we nĩ etĩkĩrĩte kana nĩ eharĩrĩirie gũcemania kana gũikara thĩ na mũnini na mũto mũto bosi yake kana President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa kwaranĩria maũndũ marĩa marehete ngucanio na gĩthagathago, na ũndũ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ruto augire arĩ na maũndũ 6 arenda marĩrĩrio na marorwo na kinyi, akiuga mangĩhĩtũkia ũguo marĩ magũkorwo magĩkobobania bũrũri ũyũ na kũiga hatĩka-inĩ nene. Na ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ augire we nĩ akwenda maũndũ macio. Ruto page-inĩ ya kana. Rĩu twaingĩra rĩu ngathĩti ya page ya kerĩ, tũragĩkora rĩu Emma Pinto na nĩ mũtumia wa njorua ĩrĩa yũĩkaine bũrũri ũyũ harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa Kenya, rĩo mũndũ ũgwĩtwo Gama Pinto ũrĩa wakuire arĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana ũrĩa warĩ ũmwe wa arĩa marũagĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Rĩu mũtumia wake nĩ arĩkĩtie gũkua Emma Gama Pinto arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92. Pio Gama Pinto nĩ arĩ mũrũĩrĩri njorua wa wĩyathi wa Kenya wa bũrũri ũyũ, na akuire na njĩra ya kũũragwo na njĩra kana akuire na njĩra ya kũũragwo. Mũndũ ũgwĩtwo Emma ũrĩa kũragĩtuĩka aumire gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka ya 1960 thutha wa mũthuri wake kũhũrwo rithathi na akĩũragwo gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi, kĩrĩa kuonekire tarĩ nĩ kũragwo na njĩra ya assassination thutha wa wĩyathi. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ kwĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20, na kũragĩtuĩka aumire gũkũ bũrũri-inĩ ũguo ndagũgũtarĩria thutha wa mũthuri wake kũhũrwo rithathi, na nĩ kĩrĩa kuonekanire rĩu no maũndũ hihi megiĩ mĩhang'o yake ya kũrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ, na nĩ thutha na kana nĩ ica thutha wa bũrũri ũyũ kwĩgwatĩra wĩyathi. Mũndũ ũgwĩtwo Pinto oragirwo mweri 24 mweri wa February mwaka wa 1955, na kũrĩa gũtuĩkaga oragirwo nĩ mũndũ wetagwo Kisuri Muta. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ arĩ mũmbunge hĩndĩ ĩyo akorirwo oragĩtwo, na arĩ ũmwe wa arĩa marĩ raini-inĩ ya mbere harĩ wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Thengia ya ũguo arĩ mwandĩki wa mohoro ngũthi. Kũragĩtuĩka atĩ ona gũtuĩka borithi nĩ manyitire mũndũ gwĩciru ya kũũraganwo, na kuonekanire atĩ mũbango wa kũũraga mũndũ ũgwĩtwo Gama Pio Gama Pinto warĩ mũbango mũnene mũno na warĩ mwandandũku mũno na ndwarĩ kamũbango oro kanini. Na ũguo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kisiru Mutua nĩ ohirwo na akĩre kwa ihinda rĩa mĩaka 35, na thutha ũcio nĩ acokire akĩrekererio na kĩndũ gĩtagwo presidential pardon, na gwagĩtuĩka oragani a mũndũ ũgwĩtwo Gama Pinto ũrĩa warĩ mũndũ ũgwĩtwo Emma akinyire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 1953 hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wathiagĩra mĩtangĩko mĩnene mũno ya gwetha wĩyathi wa bũrũri ũyũ, rĩrĩa ahũranaga na mũkoroni ũrĩa wokĩte gũkũ kwĩgwatĩra indo ciao. Mũndũ ũgwĩtwo Gama Pinto arĩ mũndũ wa mwanya mũno tondũ nĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ, na ũndũ ũrĩa wamakanagia mũno andũ arĩa monekaga ta marũagĩrĩra bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩyo aingĩ a maumĩte Gĩkũyũ-inĩ, Embu na Meru, no Pinto arĩ mũndũ warĩ na ũcamba mũno wanyitanĩire nao kũhũranĩra na wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki ũyũ wa mohoro mũkũrĩ mweri 9 January mwaka wa 1954, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo maũndũ ma emergency makorirwo marĩ igũrũ, na mũndũ ũgwĩtwo Gama Pinto nĩ acokire ona akĩnyitwo ciake ithatũ, nĩwe Linda Marusha na Tereshka, maumire gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ kũrĩa Ottawa kũrĩa makoretwo magĩikara kwa ihinda rĩu rĩothe rĩrĩa maumire gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ kũrĩa Canada thutha wa mũthuri wake gũkua kana ithe gũkorwo nĩ akuire. Mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩ augĩte nĩ eharĩrĩirie gũikara thĩ na President Uhuru Kenyatta, mũtongoria mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, makorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa matandatũ araugire. Maũndũ macio nĩ arona arĩ mũigua na matiagĩrĩire gũkorwo marĩ referendum-inĩ, no kinya mangĩrorwo na macenjio nĩgetha gatiba ya bũrũri ũyũ ĩkorwo nĩ gatiba ĩra ararekereirie mũhwa wa kuga nĩ harĩrie gũkorwo magĩikara thĩ na maunanĩre njũng'wa na President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwarĩria maũndũ marĩa arona marĩ BBI na mangĩrehe ngũĩ kana matakanie kana arona marĩ na mahĩtia mũno. Thutha wa kũrĩa ararĩ mathiko-inĩ, ararĩ mathiko-inĩ ma ithe wa senator, ithe wa senator Mary, senator nĩwe Elijah Mutelion, kũrĩa Ole Kuyo, mwena wa Gĩtengera gĩcagi-inĩ kĩa Eborio, Kajiado County, na nĩ mũthenya wa ira. Arĩtie ũguo thutha wa gũkorwo nĩ arĩirio nĩ ndundu ya athuri, magagĩkĩmwĩra bata wake wa gũkorwo makĩaranĩria nake, akauga ndarĩ na thĩna gũkorwo makĩaranĩria na President na Raila Odinga nĩgetha na rĩu nayo bunge, rĩu bunge nene hau BBI bills, rĩu bunge ya gĩbũrũri nĩ yarĩte mĩtaratara 13 ya watho, mĩtaratara ĩrĩa ĩronekana yahĩtũka nĩyo gũteithia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngathĩti ya Nation ĩragĩkiuga atĩ ũtongoria wa bunge ya nyũmba ya icirĩro Nĩ mabangĩte mũcemanio kiumia gĩgũka, nĩgetha makorwo makĩhũra bathi kana makĩ iron out kana makorwo makĩrora maũndũ marĩa megiĩ mbirũ icio kana mĩtaratara ĩyo 13 ũrĩa ĩngĩhĩtũka nĩgetha ĩhotithie BBI gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere hatarĩ na gu. Nao ngavana maigana ũna nĩ mareganĩte na riboti ĩrarekereirio ya Infotrack ĩrĩa ĩraneanĩte kana ĩratarĩirie ũrĩa governors na kaunti ciao makoretwo makĩruta wĩra. Amwe harĩa manegete nĩ riboti ĩmwe makiuga riboti ĩyo nĩ ya maheni nĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Taita Taveta Granton Samboja, gavana Mohamed Kuti ũndũ amwe wa Meru, nĩ hamwe na gavana wa kũrĩa Taita Taveta Granton Samboja, gavana wa kũrĩa Isiolo Muhammad Kuti, ũndũ ũmwe na gavana Kiraito Murungi. Mũndũ ũgwĩtwo Granton Samboja wa Taita Taveta kaunti yake ĩrĩa ĩrathogothanĩtie maũndũ na riboti ĩyo nĩ ĩngĩrarorire ĩkĩrank ĩkorwo ĩkĩmenya kaunti yake nĩ ĩrarĩ na mathĩna. Nake mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Meru Kiraito Murungi arauga riboti ĩyo nĩ ya maheni na arauga kũrĩ andũ maramũcereire nĩgetha mathukĩre kabaca, no ararega nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ĩyo nĩ mĩario ĩrĩa kana ngathĩti ĩno ĩyandĩkĩte. Na mũndũ ũgwĩtwo Kuti, arĩa manyitĩte mbaru riboti ĩyo kuma kũrĩa Isiolo nĩ marakorwo makĩmũkĩrĩra makiuga nĩ akomire wĩra-inĩ. Kuma hau tũgagĩthiĩ rĩu nĩ atĩ KRA rĩu rũhonge rwa kũngania igoti KRA rwĩ thĩna-inĩ mũnene thutha wa igoti kuga atĩ watho ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka harĩ kuoya igoti to financial year na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda kũngania igoti, watho ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra nĩ watho ũrĩ mũgarũ na watho. Mahũthĩrĩte watho wa kũngania igoti imera igĩrĩ cia mwaka wa gĩthirikari ona mwaka ũyũ tũrathiĩ na mbere, atĩ ona mathiĩte na mbere ihinda rĩu rĩothe kinya rĩu kũhũthĩra mawatho, kũhũthĩra watho ũrĩ mũgarũ wa watho harĩ wĩtia wa igoti. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ rĩu igoti nĩ rĩrateanĩirie mawatho marĩa makoretwo kana mahĩtũkirio nĩ mbunge nene ya Icirĩro National Assembly ciĩgiĩ ũngania wa igoti, na maragĩkiuga atĩ watho ũcio ũrateanĩirio tondũ mbunge ya Senate ndĩaheirwo kanya ga kũruta input yao kana kũruta maũndũ mao megiĩ kana maoni mao kana mekithia mao harĩ mũtaratara ũcio kana mĩtaratara ĩyo 33, 23 laws yahĩtũkirio nĩ mbunge ya National Assembly, no rĩu igoti rĩrauga mawatho macio mahĩtũkirio mũgarũ na watho. Na mamwe ma mawatho marĩa mareganĩtwo namo nĩ hamwe watho wa Act Finance Act 2018, watho wa wĩgiĩ kĩgĩna gĩcunjĩ kĩa 2018 kana watho ũcio wa 2018 ũretwo Finance Act 2018, ĩrĩa watho ũcio ũkoragwo ugĩte maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩhũthĩra matũkuruhanĩtie Senate. Koguo watho ũcio kũrĩetwo nĩ landmark, nĩ watho mũnene mũno kana nĩ watho wĩ mbunge ya kĩbũrũri na National Assembly ĩrakĩgũthwo igũtha ũguo ndakwĩra nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia mawatho matakuruhanĩtie na watho ũcio wahĩtũkirio ũretwo 2018. Tukiuma icio tukarora riu ticking time bomb that is the border border sector. Kũragĩtuĩka horo wa wĩgiĩ boda boda rĩu ona thengia ya President Uhuru Kenyatta gũkorwo nake ica ikuhĩ, nĩ arakorwo arĩ ũmwe wa arĩa mararugũririe ũteithio kana sacco ya boda boda gũkũ Nyairobi, nĩgetha andũ a boda boda mate boda boda. Rĩu aya nĩ mathoke nĩ mathogothete rũhonge rũrũ na ĩtagwo mĩtambo ngona mũno gĩtha twĩna gathĩna kanini ka mĩtambo, tũgeretie gũkarora. Koguo nyitana na ndũgakorwo ũkĩmaka mũno tondũ ĩtagwo mĩtambo na rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩkarehe thĩna, na ngũkwĩraga karũgano kana ngũkwĩraga ũndũ wa ngakwĩra atwarithia arĩa mararuta mũrwaru ũrakomete thibitarĩ kũrĩa thibitarĩ ya kũrĩa Kĩrĩnyaga, mũtwarithia Wa bodaboda ũrarutirwo thibitarĩ ya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnya kũratuĩka nĩ arĩnyitirwo na nĩ rĩahonokire nĩ maabitha a borithi bodaboda aramũraga ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kuonekana ya bodaboda na kũragĩtuĩka ndeto ĩrĩa ĩheanĩtwo ya kuonania mĩtangĩko ĩrĩa andũ a bodaboda mageragĩra mageragĩria andũ nĩ atĩ ũngĩmũringa onokorwo nĩwe wa kũringa we no ũkũrĩha cost kana no ũgũtindĩkwo ũrĩhe hathara nĩ ũndũ wa gũkũringa. Gũkonekana nĩ mekaga maũndũ maingĩ mangĩringwo kana mangĩringa mũndũ handũ ha metĩkĩra kũgĩrana na magoka kũhũra mwene ngari na kuonekana manacina kinya ngari na gwĩka maũndũ mangĩ moru mũno. Kũringana na rũhonge rwa crime, rũhonge rwa kũrora maũndũ ma crime guothe bũrũri-inĩ, kũragĩkiuga atĩ 79% nĩ andũ acio a bodaboda gũtwarithia bodaboda na njĩra njũru mũno ĩtarĩ na kĩharĩro. 76% nĩ gũthũkia watho wa public order na disturbance na gũthumbũra andũ. 76% gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana na gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana nĩ marahũthĩka harĩ ũici wa kĩa hinya, robbery with violence, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 52 drug trafficking na maũndũ mangĩ makoretwo ma matagũthiĩ wega kana makoretwo magĩka gũkonekana nĩ angĩkorwo nĩ nyendaga ngakuoni ũrĩa ũgwĩka ũgathiĩ harĩ YouTube yaku ũkandĩka Moses Kanyira TV, wathiĩ wakora page itũ yahingũka ũkandĩka rĩtwa rĩu subscribe ũkarĩhihinya, maũndũ magakorwo marĩ mega nĩgetha ũnyitanagĩre na ithuĩ, na no ũngĩenda kũmenya kana twĩ live nĩ ũgũthiĩ hau, na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩthoma message cianyu na ngahoya na thĩna wa network no ũgũgĩthira. Prete Bebe Gao Michelson tuned in from Mulata tuned live from Kabul, Afghanistan. Tukaithanĩrie kũrĩa Flex ũrĩ Kabul, Afghanistan. Asante sana. Poleni, mitambo mũthĩ ĩna gathĩna kidogo. Moses witũ, ndiũĩ kana nĩ niĩ itarĩ na network njega kana nĩ inyuĩ. Niambieni wenzangu, gũkũ kwĩna thĩna wa network ĩrĩ mũyũ witũ na mabundi aitũ a mĩtambo a kũrora network nĩ tũrarora. Plete, I'm asking the same. Jennifer Wangui, twĩna thĩna wa network, poleni sana. Mashoki baba yao, poor network on my phone has a problem. Asha, problem ĩrĩ mwena ũyũ witũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Joyce nĩ kuma Bahrain arauga ae hamwe na ithuĩ. Anasema Jennifer Wangui, Moses bado twakupenda. Ngahoya thengia nĩ ũguo mĩtambo itũ ti mĩega mũno ũmũthĩ, no ngwĩciria nĩ kuma na thĩna wa thitima. Mathĩna ma thitima moka makahutia thĩna wa kĩndũ gĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Wangui. Dear Thayo, I love you. Let me see, check me on and check you again. Tunakupenda tena kwa sana.